Good. Regi muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri ithaa riri ria keri turarora horo wigie utongoria na wathani na icio ni ndigithiria ndeika ni gukundeithiriria na ciuria na mawoni kwithukira namba itu ya SMS ni 22488 na mugeni witu rucini rwa muthe ni kinuthia wa Mwangi niwe wari muikariri giti wa kamiti ya Ituĩka na oho ningi no wakiri gaitheka na karibu sana no tukirio Kenya Kenya rega riurahia Kenya ri erathio wega ni kuri undu andu mataramenya wa bururi tiga ni ithuĩ turona guku ta kwina maundu mahiũ ri na kũu nja ri tukoragwo twĩkĩrorerwa na andũ aingĩ mũno kwanja Afrika mena mwĩhoko mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya na nĩũronire majaji maumĩte mabũrũri ta 13 mokĩte agoka rĩu kwĩrorera tu atĩ gũciragwo atĩa ithuĩ atongoria na ithuĩ kĩonereria rĩrĩa maũndũ mekagwo thĩinĩ wa Afrika tũtongoretie na nyamũ ĩtagwo devolution he rwĩmbo nyendete mũno thakaga ndĩrĩa ndĩ-inĩ tabarĩra ya Ngogoyo rwa H.M. Kariuki rwĩtagwo tũgũcira karamu nĩũrona ta tũracira nako karamu rĩu tũkiuga ũgĩ rĩu rĩ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũkũmenya ũgĩ ũrĩa tũthomaga kana tũthũrimaga thĩinĩ wa macukuru na mayunivasĩtĩ ũrĩa ũrutaga wĩra hĩndĩ ya kuonjorithia gwĩta wakiri ona ũtuĩka ndikũrĩa tuingĩrĩra cia cira mũno tondũ igoti-inĩ rĩ ũngĩra mũthitango na mũthitangani atĩa na arũmĩrĩri ao ngiuga atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ndarutirwo watho rĩ nderirwo mũtuithania rĩ nĩ jaji koguo rĩ metĩkĩre itua rĩa jaji na mũno igoti rĩa Supreme tondũ gũtirĩ appeal ũrĩa matua nĩ ũndũ wa mũico twerirwo wĩtĩkĩre itua rĩa mũcirithania koguo nĩ gwĩngĩra mũthitango na mũthitangani na arũmĩrĩri ao metĩkĩre ũguo warora rĩ ndĩraigua gũkĩrwo kwĩna tũcira ta twĩrĩ acirithania mangiuga kamwe gatua nĩko tũkũgerera no moige gĩcokerwo gĩtiarĩ kĩega kana mauge Uhuru wa Kenyatta nĩ athurirwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ahĩtithio athane mĩaka ĩngĩ 5 kũringana na itua rĩrĩa rĩgatuo rĩ nĩ ũkuona ta kũngĩgĩa kĩwagagu kana gĩthagathago bũrũri-inĩ kumana na itua rĩrĩa rĩkauma kũrĩa either way na tuge hĩndĩ ya mwathi mbere ya mũcirithania rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena tũcitaga issues hena ũndũ arĩ we ũndũ wonete kana niĩ nyonete na nĩ tũkoragwo ta wakiri ndũngiuga gũtikũhiana ũrĩa kũngĩhiana ukoragwo wĩtĩkĩrĩte atĩ no kũhiane chochote chaweza kutokea na akorwo no ũguo rĩ hatirĩ mwena ũtangĩgĩa na wagagu gũtuĩka nĩ gĩgũcokerwo no gũkũgĩa na wagagu tondũ marakĩhotanĩte nĩmatiragĩtĩkĩrĩte nĩmahotanĩte ũguo matakĩingĩrwo nĩ wagagu na arĩa marahotetwo na meciragia nĩmekũheo mweke ũcio wa gũcokera rĩ na no megũkorwo na wagagu no rĩu no mũhaka twĩrute gwĩtĩkĩra ũrĩa tuonire hĩndĩ ya George Bush ũkũrika he maũndũ marita igoti-inĩ marĩ mahiũ ta maya kũrĩa Amerika Amerika hĩndĩ ya gwatuirwo atĩ George Bush nĩwe wahota rĩ metĩkĩrire na nĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo magoti meho na nĩkĩo mũtuithania wa mwanya na mũndũ angĩkararia igoti rĩ nĩ kuga atĩa rĩu agĩkararia igoti rĩ rĩu ndagĩtuĩka mwĩkinaĩ ndagĩtuĩka mwĩkinaĩ tondũ rĩu igoti nĩrĩo watho itua rĩa igoti nĩrĩo watho koguo akararia watho ũcio rĩ ũyũ mwĩkinaĩ no atuĩka mwĩkinaĩ no atuĩka mũndũ mũũru rĩu rĩ kĩa mũico jaji ta aya rĩ andũ anene ũguo andũ athomu andũ mena ũgĩ mũingĩ nĩkĩ magũkorwo makĩrora magĩthiĩ gũtua itua nĩ maũndũ ta marĩkũ mbere he maũndũ ingĩciana ta maũndũ ta merĩ kana matatũ wa mbere rĩ no mwaka marore ihoto no mwaka macithũrime biũ iria ikũrutwo mĩena yerĩ namba igĩrĩ maringithanie ihoto icio na watho ũrĩa augĩte na wakiri hĩndĩ ciothe athiaga na watho nĩkĩo na tani ngĩthiĩ tarĩu ũguo ngĩthiĩ ngoragwo na kabuku gaka
etagwo constitution tungi Kenya to ndigera kugondu kaigirira ha weja ibuku riri koguo ibuku riri ni ria mwanya muno hari wakiri tondu maundu maria weru kana facts no mwaka ikoro ikirigana ikirigana na watho reke ndire nyitaga mwiroreria leo ne ikirigana wega muno na watho ucio no niguo watho ria munene muno thiini wa Kenya itagwo the Constitution of Kenya ucio ni undu ngwa gatatu ikure nere guteithia cirithania aya muno no mwaka ndio turatumira taru ngira ibuku riri igite atiriri cira wothe no mwaka tuithanio ukonye cira wa president iko kumenya kumenya tangatho niguo uri nona mathaa uria mundu araheo nginya ukero wega kwaria ndagika 20 tondu matarite nginya ndagika ya mwisho nigetha haria matikanakirie midnight Friday no mwaka wetwo 14 days Bobi atiru ni ndashugire koguo ni nguthi wa thikũ 15 so ndio wathoroiga ndio wathorauga riu watho ndakabona ni wakiri na jaji na undu wa gatatu ri nikoragwo kindu kiroragwo riri public interest muingi urenda atia muingi urenda atia na kungituika atia tondu itwa ria igoti no ritaroranie bururi uyu koguo magera gutumira kihoto nenderere mweno umwe toni maraicirie mwendo ucio niguo marenda guteithia no matharoranie bururi uyu tuka bururi wingi koguo public interest no mwakero muno kihoto watho na wedi wa muingi regio na itagwo public interest regio no watu horo mwega wa kiria wa mwangi akatoka kuri magavana mabutire andu no ole kaparo cia wa kana mukereria twa kamete wa gidani wa kindu riri arauga hatire na thina kweheria andu acio tondu mwe maye twira giciasa tariu uthi kuruga magavana ukagwa support wakigira ri githira mukira wa kangereo kai ugituke chief of staff goko kaundu takao ni weterere ndiwithahia kaparo to no akiritani no twauga atiriri kaparo no mwaka nake athathaure na ni muteithia guthathaura ni mwenyewe atigwikumia kumia mbere ya muingi ma adocio metagwo advisors kana chief of staff ndaheire governor to city hall muthenya wakwa wa mbere gucamania nao ndamarora ngiona uria me mahiana ri ngimera ningumuteithia na kindu kimwe ningumuhe advisors ndaumire thiini wa transition authority thutha wa miaka 3 itari ndoherwo ni andu a parliament maugire niki wathire kuigirira governor andu aingĩ kare weu no jahi kiumbirire no kira gatumire ndamahe andu acio ri no ndu ruto weho nigetha magene na atari ngimahe economic advisor, communication advisor, legal advisor ndakuheaga advisor 5 arora igwa ni warenda na mishara weruma iko mbere ya kaunti ndacokire tugithi transfer wali ndanda maheana na ngimahe andu atatu akuria muci kira transfer bali ndaheana andu aya riu ndera tugithondeke terms and conditions tugithondeka committee itu yari hoya tongoragio ni Dabuki wari permanent secretary magikara thi magicora micoro yao makiona andu acio magirwo ni guikara tugicoka tugithi gwa Sarasrem na Sarasrem agitikira mishara iyo ko mishara maheagwo ri marihagwo ni county na marihagwo kuringana na mutaratara wa Sarasrem koguo acio yetagwo personal staff no governor mari umaga nao acio ni aguthi nao andu aria angi nao governor umaga nao ri ni andu aria metagwo CC aria twita ma minister ni metagwo minister acio nao ri ni andu ma guteithagia kuruta wira ni metagwo the executive authority acio nao umaga nao tiri utigagwo na ungicoka ri taruta mvuri uracokire ri wende no gutangatha upia nigetha wihe nafasi ya kureheru kana kuigwa wacio na riu andu angi riu konekana maundu mangi ni kamekikaga kuringana na mutaratara uria uronekana urarumirirwo
moment uga hada tutari na president kana gutari no menyo makiria ri tukarora thini wa thirikari nene ikaga permanent secretary thini wa thirikari nene ri na no mainukaga ona president mweroka ndio akero atirire ona ya chief officer ri ona onime kuinuka kana morie upia wira mao acio angĩ othe yada tureta public service na ona gikorwo we wandikirwo ward administrator kiuteti ndungiuga mundu oke akurute tondu wandikirwo ri public service uria wandikirwo tutiui no wandikirwo na wina irwa riaku the permanent and pensionable ungeherio hau ni ndu wa maundu meri either ndu wira waku kana no wake njondo tangihota kuruta wira ucio kana weheria mwenye no arisona ini ndo kana wagekua no ndukauruto ni mundu ora ugu tondu niguo ka governor mweru ri nikumuhaka na hinya ucio ndari ndakora kwa governor na ndio uri tutie kuga ni governor wina hinya tondu riri ona tio wandikanaga ni gwenda ugatiriri ona tio wandikanaga na tio wikaga uria ni andu mekagwo interview yagathura umwe ndege kaheo ogoni minister kaheo andu atatu akoyo umwe ri ucio aitukana kana keheo no interview ni andu angime no ri gucokeria hanini ture tondu ni mundu atuma cema cia ruga atiriri amwe ao tacio tureta ward administrators ri makoretwo makirutera na contract ciari ni wirwo Jumatatu tukiroka guthura na Jumaine riu ri ni guku depend uria contract ya mbere yaugaga ako contract ya mbere yaugaga igathira mweri wa 10 riu hau no hakohe na kihoto ni handu twaga guthurima no tuone hau hari no kora tondu wagiro ni kurina contract yaku nginya hindi ya tuite ni ukarikia wira waku tari public service aigire ndo public service ira makorogo me wira-ini o ritari mweturi msimu mmoja ri aigire makarikia makoyo guka no ugiuga atiri no aba wani na contract ira marari nayo nigetha wambirie njeru nigetha muthina nginya 2020 kana 2022 nicio tiukora niyo no ituike na refined aya ndagira ke ngororere igi mundu no acenjerio wira thini wa county tege mundu arari karani tuike dereva arari kina tuike kina muno ri andu acio ndauga nginya chief officer ri watho uyu ri ni ugite na ucenjerio wira ni governor chief officer kana CC kana advisor no acenjerio wira no yange ndangicenjerio wira tondu ngo wari director ri wandikirwo ni ndu umenyo wako na koguo ri ndugicoka utangicoka urie wira etaru wenda kugea na wira munene ko we director ndagutuka chief officer ndungicenjerio wira no watho ni ugite chief officer no acenjerio wira niguo ndio wakirikenudia hende wogaga wongererwo ihinda no rikiaga kuongererwo ni kuona itua ria kwaga kuongerera ihinda taria tuikirie thina-ini ndigone atuikirie thina-ini tondu ni nyonaga atiriri na githungu tuga undu wothe wekikari ukiritaga na opportunity uheanaga mweke wa wondu ungi riu korwo hi turi okuo ri mbere andu matingiamenyire wira uria turutaga kana wari pata that's number 1 number 2 githomo giki turathoma riu ri na maundu maya turona riu ri tutingiamire mekuo no riu turamona na riu tugi ihinda riri mothe me gucuvwo riu na koguo hindi ingi goka ri matikoneka tondu ngono watho guthondekwo kugitira undu ndukanoneke ringi no wa expose in time na andu ni mathoma ndigwiciria 2022 ni ukaigua kiundu ta kihukanio ta giki no mwaka githondekwo ki addresswo nigetha githondekwo na kihumberwo gitikanoneke ringi kirigirwo undu gitagacoka gucokerwo kingirigirwo na watho koguo gukorwo ithuĩ tutari hori niratuma maundu maingi monekane maria mena weakness na maundu macio ni gucoka magithurimwo wega na magitirwo uria magirwo ni kugitirwo bururi uyu ni uikaine na andu me matanya mari okuo waria na muingi urona matanya maingi matanya ni ta ni mekuringio murimo uri ungi ni andu aria turagithurire ru ni tugukiona ugaruruku matanya macio mari okuo na matanya makoragwo me ugaruruku kweli ni wokaga matanya mekuo
anoke gukoragwo na nyamu na githungu gitagwo manifesto woni wa mundu kana kioneki kia mundu uroka gutongoria oka ukurehera kioneki giake no kuri kioneki kionekire miaka hiyo na utari muciare kia mundu binafsi na mundu ringi atire akinyagira kioneki kiu na nikiahitukirwo ni wakati no koguo matanya ta macio ri matiratuteithia ngwendera kuga mamundu kiumbe toro ni momembe guthukia bururi uyu twacenjirie maundu tugicenjia mawatho tugicenjia constitution no uri atanyite ri nduri wa muma mutwe nitaka undu kangi ndendirwo haha uhoro wa ithu andu akuru mundu mwana kene ndagwa kanyumba ya ngorofa nene iritu atatu na anakeri uri apangite uri agakate bedroom cia iritu cianake master bedroom akinya miaka 80 ri niguo na mbeca aka nyumba ya ngorofa agathondeka bedroom ore na iritu ni mathire na mahikire anake ni mathire Australia riu ri agakore eciragia ana bedroom ya githire kure iguru ana wa miaka 80 ona kwambata ngathi kuri ho gwethena riu akanyumba coke thego huko matondo onere mwe ndahota gukinya kure to maguru ni mekirwe ri icio na kita icio ri matanya tamacio kana matanya tamacio ri matiteithagia mundu ugathi ukigaruraga na ugicenjagia na ihindo ria ngathi utongoria niki utongoria ri utongoria ndarutirwo munene muno ri ni ta nyamwitagwo leadership uria ndarutirwo wa bata muno nderirwo atiriri aikorwo ni mutongoria ri rora andu aku kuria marorete kuria marenda guthie right wona kuria marorete guthie ri uthike haria mbere mutongoria riu umarorie kuria mekwendaga wanyita koguo ri utongoria ti ati ni kuga we ni uribaga kuria andu meguthie kana uria megwika rora uria marenda ukamateithia gwika uguo ucio ni utongoria wathani ri riu wathani riu ni gukikorwo riu wakorwo kinyo kiri munene wa andu aria angiri wakihotaga matua decision making uteithia andu gutua matua nigetha mathie kuria nigetha matua macio makamuteithia ukinyira kiria murenda kana kumuhotithia kuhingia uria murenda riu warora andu aria tukoragwo nao thiini wa Kenya ri ni atongoria kana ni athani kana ni cieri kana ni naku muno ni tomire wathani heka video karathiuruka ka Muthee Kenyatta akeria kuria Kisumu 1969 nakaiguite ndikaiguite obono kaiguite na jado ngine makaiguite ucio wari wathani ati sisi nimesema kwamba uhoro ucio no wathirire utongoria niguo wikwo thiini wa bururi no utongoria urumagirira watho uria ugite kucingia ciiraniro iria ci thiini wa gatiba kama maundu maria murikanire na muingi umenye unene kana wathani wa bururi uyu thiini wa kipengere kia mbere thiini wa ibuku riri retagwo Kenya Constitution wi moko-ini ma andu we wi haria ukimatongoria ri nigukuhe makuhete mweke ucio umatongoria tikuga ati hare hatiri ungi unene ucio nduti waku ni wao ni wanene andu a Kenya ndithangimera haha mwe icukani unene tonio ene bururi na maundu muingi no ugirie mutongoria akinyaniria kioneki giake no hingice mutongoria nginyage gukinyaniria undu ria arenda gwika the sovereign power of Kenya belongs to the people of Kenya koguo ri mutongoria ri kioneki giake ni kiandu right kana matanya make ni matanya ma andu wene ari na kioneki no matanya ni ma andu koguo ri muingi no ugirie tondu uria arenda ri turaguna andu ndenda tuhumuke no tutigimukaita kuriti horo wa riri mishara niguo maretia aya athuru na mati marehitithio marakenda mishara minene undu ucio ni tugegetie thiini wa Kenya ni tugegetie tondu wa riri roigwa ndu ramekeraga dina ikoto ginitate the horse before the cat ni barathi ni rathi mbere ya
krea akari kare gucagia hamurao rĩu nĩ mũrao kũgucia kabarathi kana baje kũgucia mũrao andũ rĩu Kenya rĩ nĩ magĩire na ũkoroku mũnene mũno wa mbeca na makĩriganĩrwo atĩ ona thĩinĩ wa ũtongoria mathiaga ũtongoria-inĩ gũteithia mũingĩ na kũrutĩra andũ wĩra rĩu mbeca ciothe iria tũkoragwo tũkĩona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ta ithiaga kũrĩha andũ mabataro mao na ndikũgweta mũndũ na rĩtwa no nĩ ũkĩiguĩte mũndũ rauga nginya agũragĩrwo nginya mũthuru nginya akagĩa atĩa nĩ tarĩ focus nĩ ta we nĩwe kĩrĩa waneneha nĩ ta ũtuĩkaga we nĩwe thĩna kana we nĩwe service tũgũtungatĩre rĩu handũ tũtungatĩre gũtuĩka tarĩ ithuĩ tũgũtungatĩre handũ tũgũtungatĩrie ona kiugo kĩrĩ kĩega mũno wathurwo rĩ ĩhianaga tarĩ watuĩka ta itumbĩ ũtumberio na ũthaĩrĩrwo na wĩkwo atĩa hĩndĩ ya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiga igoti rĩrĩ ndĩnarĩo thĩ ũkũnje cati ũrutĩre andũ aingĩ wĩra rĩu ũtagũtinda ũrĩtie maũndũ macio manene ma gwĩtũgĩria rĩu ngari nene mĩcara mĩnene kĩngĩ nene rĩu magathiaga nginya makaiyaga iria ingĩthira gũthondeka kabarabara kana ithondeke thibitarĩ igatuĩka igathio mĩhuko yao ũndũ ũcio no mũhaka ũthũrimwo mũno na ithuĩ twĩ mwena wa Saraserem na nĩwe tũrenda arũmĩrĩrwo na tũmaro resident ũguo araugire warora mĩtugo ya atongoria nĩ wĩiguaga kĩeha ngoro-inĩ mũno makĩria na rĩu tarĩu niĩ ngĩkwĩra ũguo rĩ ithuĩ ĩkoretwo ũtongoria-inĩ onakorwo tu wa gũthurwo rĩ gũtirĩ ũtongoria mũnyinyi ona ũtuĩka chairman wa Trans Nzoia rĩu nĩ gĩtĩ kĩnene mũno na ndakwenda rĩu no njuge hĩndĩ ĩyo nderaga andũ matikere andũ ndigoke kũhũrwo niĩ ndaheirwo bodyguard ikinye o hakuhĩ 6 na ndionire njoete bodyguard ona ũmwe na ndakuona kana no njũragwo ti mũndũ wanjũragire commissioner akwa makiuga nĩ tũkũninwo rĩu gũkũ nimera mũndũ ũrĩa wothe ũkwenda bodyguard rĩ nĩ aheo na aheo arĩa kwenda no niĩ ũhoro wa chairman mũtigane na niĩ Kamau gũtirĩ commissioner wakwa woire bodyguard ũndũ thiĩ commissioner ici cingĩ ciothe ũthiaga na ma bodyguard no ithuĩ nake wena tũtinatũmĩra bodyguard rĩu koguo wĩtũgĩria ũcio mũnene rĩ maũndũ mangĩ ona matikoragwo me necessary thangi he mũndũ wona ibuku rĩrĩ nĩ rĩa mũkenia nĩ thirikari ĩheanaga nĩguo aroria riumaga kũ arauga kwenda onake arikagia haha tũreta tũtũ tũtiumaga gwĩ thirikari twathondekagwo nĩ andũ metagwo uraia na metagwo ũrĩa nĩ twagĩkuonaga ũguo no harĩ rĩrĩa rĩthondekagwo thĩinĩ wa government printer rĩu ndũngĩhota gũikia mũhuko ta gaka gakwa no agĩtũgũthera thimũ no tũteithanie nake tũkĩonekana hihi kũrĩ kũndũ tũngĩonekana tũkoragwo twega mũno tũtũ nĩ wega mũthikĩrĩria ũcio ngone akenie nĩ kau arauga ararenda rĩikarage haha arorage bũrũri ũroiga atĩa ũrauga atĩa o mũthenya kabisa rora wareherwo kĩ tũgĩcokereria mwĩroreri nĩ gũthoma ciũria cianyu o ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũtũtũmĩire kũhĩtũkĩra 22488 twĩna wakiri Kimuthia wa Mwangi tũrarora maũndũ matiganĩte megiĩ wathani na tongoria thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV tũracokereria ica ikuhĩ nĩ ndareherwo kahũa karũrũ